ora hena wonu waku na uyu umwe tondu ni ekogwo ru ni approve the whole world. That is a very bad approach. Goria kiuria on behalf of women ni ndarega iyo sha reke tuge trade twina president umwe mutumia murugamo wake na mwikire wake wa maunduri uthiete mugaru mugambo wakwa ni atiri ndauga atiriri ni murathi o mugiprovaga uria tugaga na no witikanie naguo na wage gwitikania naguo ati mutumia twi ni mundu witha icio ni ciana makiria ma ngiri imwe ciuragitwo uratwiraga horo turonaga mbica njuru muno na akiingira dio kana kuririkana uria thuri mahuraga mbica ciake kwa kena igukunguia aturitie maru agisavu muthuri wake na nikio ndirauga o ringi twina thina muingi muno no ni horo wake hakuria reke tuge atiriri utongoria wa thakame utongoria ti uturaga riwe ururaga na federa urangiritwo ciana cia andu ciimbirira-ini to taru bururi wa Tanzania ni unungite gikuo ituria nduma kieha atiriu andu aria marathie kuo me matatu-ini maracukithio makorio we umite bururi uriku na ni ukuririkana Suluhu ehitithio raugire ati ona aria mararehete bara matiraria ku Tanzania hihi no twende gutarirwo ithabu ria andu aria maragi kwiria kuma mabũrũri ma nanja ni tondu mirurungano no ndinekwo ati ni andu a mabũrũri maria arageria kuga ni andu a kũrĩa Tanzania aria mararakaria na manogetio ni utongoria wa muthemba uria aratongoria niki Sheshe ni hakuhe nawe.